Nĩ honokete kĩroko kĩa ũmũthĩ. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Nĩ twaina rwĩmbo na twoiga ti itherũ twĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Nĩ tũthomeirwo ithomo kuma maũndũ ma matukũ ma tene ma kerĩ, mũrango ũcio wa 20, kũrutia mũhari ũcio wa mbere gũthiĩ ũguo nginya mũhari wa 12. Ithomo rĩu nĩ ithomo hihi mwanarĩigua rĩkĩaria ũhoro warĩo maita maingĩ, na nĩ ihinda rĩmwe andũ a Juda makoretwo mokĩrĩirwo nĩ andũ megwĩtwo Amoabi na andũ megwĩtwo Amoni na andũ aingĩ mageturanĩra nao. Ita rĩakĩrĩ inene mũno rĩokĩte kũhũra andũ acio a Juda, na hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki aiguire ũhoro ũcio nĩ aiguire guoya na agĩgĩta andũ othe a Juda magĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha mathiĩ makahoe. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Juda nĩwe ũgwĩtwo mũthamaki Jehoshaphat atongoretie andũ acio agĩkĩhoya mũhari ũcio wa 7, nĩ tũkuona ciugo cikuga atĩ nĩerire Ngai atĩrĩrĩ we Ngai witũ, githĩ ndwaingatire andũ arĩa matũũraga bũrũri ũyũ mehere mbere ya andũ aku Isiraeli, na ũkĩũhe mbeũ ya Iburahĩmu mũrataguo ũtuĩke wayo tene na tene. Mũno nĩ ngwenda tũndũrerwo na mũhari ũcio wa 7, na mũno makĩria nĩ tondũ wa kiugo kĩu kĩa mũrataguo. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa ciugo ici ndĩrona atĩ nĩ ũndũ wa maũritũ marĩa manakora andũ, mbara iria cianoka ciĩ nditũ mũno toguo ciana cia Isiraeli, andũ a Juda matũnganĩte na mbara ĩno, tũkona atĩrĩrĩ ũrabatara o mũrata ũrĩa wa ma. We only need a true friend. Tũrabatara o mũrata ũrĩa wa ma. Nĩ tũkuona mahinda maya andũ a Juda makoretwo mena ũhoro ũcio. Ita rĩrĩa rĩokĩte rĩarĩ ita rĩarĩ inene mũno, ita rĩarĩ na hinya mũnene mũno kũmakĩra, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ona makoria Ngai atĩrĩrĩ, we ndũgũtũrũĩrĩra. Ũguo nĩ meyonete nĩ andũ matangĩhota kwĩrũĩrĩra ene, marora mona ita rĩu ũrĩa rĩna hinya, na merora hinya wao, makĩigua marĩ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Ona mũhari ũcio wa 12 nĩ maroiga atĩrĩrĩ, tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa tũreruta ũhoro ũcio, no mũĩ kĩu nĩ kiugo kĩmwe gĩkinyĩte kĩragwetwo mũno ihinda rĩrĩ rĩa korona. Kwĩna ũhoro ũcio mũno wa atĩ tũtiũĩ tũgwĩka atĩa nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũkorete metanĩtio na mũrimũ ũcio wĩkuo. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jehoshaphat mũthamaki ahoyaga, nĩ endire gwĩkĩra mũhari ũcio wa 7 kũririkania Ngai atĩ ithuĩ twĩ ciana cia ũrĩa arĩ we ithe witũ Iburahĩmu, nawe nĩwe twĩhokete. Gakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ meho maya matũmire gũtuĩke atĩ Iburahĩmu nĩ egwĩtwo mũrata wa Ngai? Karĩ maũndũ marĩkũ Iburahĩmu arĩ namo? Ũndũ ũmwe nĩ tũkuona thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 12, mũhari ũcio wa mbere, Iburahĩmu erirwo atĩrĩrĩ, Genesis 12:1, akĩrwo ũkĩra ume gũkũ kũrĩ andũ anyu ũthiĩ kũrĩa ngũkuonia. Mũhari wa 4 ugaga atĩrĩrĩ, Iburahĩmu agĩũkĩra agĩthiĩ. Ũndũ ũcio ũgatũruta atĩrĩrĩ, Iburahĩmu arĩ mũndũ waiguaga mũgambo wa Ngai na akawathĩkĩra. Abraham obeyed the voice of God. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa Iburahĩmu erirwo oimagare athiĩ kũrĩa akonio, nĩ mathire na mũriũ wa mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Loti. Na rĩrĩa magĩthire, Ngai nĩ athire na akĩmarathima. Kĩambĩrĩria 13, amarathima nĩ magĩire na mbũri nyingĩ mũno na ng'ondu cia kũrĩithia. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩithia Iburahĩmu na Loti marĩithagia, mena kũu makĩrĩithia makiugitana magĩcogothana nĩ ũndũ wa gwa kũrĩithia. Hĩndĩ ĩrĩa Iburahĩmu amenyire ũhoro ũcio, kĩambĩrĩria 13 mũhari wa 8 na wa 9, nĩ tũkuona Iburahĩmu akĩra Loti atĩrĩrĩ, ndeke hatige kũgĩa njugitano gatagatĩ ka arĩithi aku na arĩithi akwa, githĩ tũtikĩrĩ amwe? Ĩka ũguo, ũthuure mwena wa ũmotho nĩ ngũthiĩ wa ũrĩo, ũthuure mwena wa ũrĩo nĩ ngũthiĩ mwena wa ũmotho. Tũkona Iburahĩmu ti mũndũ weyendete, gwakinya nĩ hĩndĩ ya gũtua matua-rĩ, ndeyendete. Arera Loti thura na kũrĩa ũkwenda, ndikũmaka gũthura mwena ũrĩkũ, onakorwo gũthura mwena ũrĩa mwega, niĩ nĩ ndĩharĩirie gũthiĩ mwena ũcio kuona kana ũtarĩ mwega. Nĩ mũndũ watuaga cira na kĩhoto, nĩ mũndũ ũtangĩenda kũhinyĩrĩria ũrĩa ũngĩ,
nĩ mũndũ ũtangĩenda kwĩona tondũ niĩ mũnene rĩ, nĩ niĩ nguga ũrĩa gũgũthiĩ. Aca, nĩ mũndũ ũratua cira hatarĩ kwĩyenda, agatua cira na kĩhoto, na ũhoro ũcio nĩ ũkuoneka Iburahĩmu nĩ atuaga cira na kĩhoto. Nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ, o mũrango ũcio wa 13, hĩndĩ ĩrĩa Loti ethurĩire kũrĩa kwega kũrĩa kuoneka atĩ nĩkuo kũnoru mũno, nĩkuo nyeki njega, arĩkia kweherera Iburahĩmu, Ngai akĩmũcerera akĩmwĩra gũkũ guothe ũkuona rĩ, nĩwe ngahe na njihe njiarwa ciaku. Iburahĩmu nĩ agĩthire na agĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Hebron, na arĩ kũu Hebron rĩ, agĩakĩra Ngai kĩgongona. Ũhoro ũcio nĩ ũroneka Kĩambĩrĩria 13 mũhari wa 18. Kĩgongona kĩrakuo nĩkĩ? Iburahĩmu tũkona atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wamenyete bata wa kĩgongona, na nĩ wega kũmenya na mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Juda morire ndĩmokererwo, mũthamaki Jehoshaphat erire andũ othe, harĩa tũĩ kĩgongona gitũ kĩrĩ, hau nĩho tũgũthiĩ tũgathathairie Ngai witũ. Iburahĩmu amenyete ũguo mbere, o mĩaka mĩingĩ mbere, na nĩkĩo Jehoshaphat araririkania Ngai, mũrata waku Iburahĩmu. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkuona nĩ atĩ Ngai Iburahĩmu nĩ amenyete kĩrĩa gĩothe aheagwo nĩ Ngai ti gĩake gĩ gĩothe, nĩ amenyete gũcokeria Ngai. Abraham knew to give back to God. Nĩ amenyete, nĩ tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Loti athire na kũu kĩanda rĩ, kwĩ mathĩna maingĩ mũno mamũkorire, na hĩndĩ ĩmwe agĩũka agĩũkĩrĩrwo, akĩhũrwo na agĩtahwo we mwene na mbũri ciake na maũndũ make mothe. Iburahĩmu rĩrĩa athire akĩrwo mwanake ũrĩa wanyu ũgwĩtwo Loti nĩ atahĩtwo, ethire andũ 318 magĩthiĩ magĩkinyĩra andũ acio, na agĩthiĩ na akĩhota kũhũrana na andũ acio, na agĩcokia kĩrĩa gĩothe gĩatahĩtwo. Ũhoro ũcio nĩ tũkuona thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 14 mũhari wa 20 rĩ, ũkĩrĩka rĩ, Iburahĩmu arĩkia gũcoka na indo icio ciothe rĩ, athire agĩkora mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ kũu wĩtagwo Melkizedeki, akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciake. Bwana asifiwe. Na nĩ wega kũmenya hĩndĩ ĩyo watho wa Musa nduokĩte, ũrĩa wacokire kũrutwo na kuuga atĩ o mũndũ kĩrĩa gĩothe ahetwo nĩ Ngai arutage gĩcunjĩ gĩa 10. Gũtakinyĩte hĩndĩ ĩyo, Iburahĩmu nĩ amenyete gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa indo iria mũhete, na akamenya nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatano ũrĩa Iburahĩmu tũngĩenda kwĩruta naguo nĩ atĩ Iburahĩmu to gwĩtĩkia etĩkĩtie Ngai. Abraham was a true believer. Gwĩtĩkia gwake kwarĩ gwĩtĩkia kũrĩa kwama, gwĩtĩkia gũkũrorwo gũkonwo nĩ Ngai atĩ mũndũ ũyũ nĩ mwĩtĩkia. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, Kĩambĩrĩria 15 rĩ, Ngai agĩcerera Iburahĩmu akĩmwĩra tiga gwĩtigĩra, nĩ ngakũrathima, nĩ ngagwĩka maũndũ manene. Iburahĩmu akĩra Ngai atĩrĩrĩ, wanjĩra nĩ ũkandathima na ndũrĩ wahe mwana, na ngũgaywo nĩ ndungata ĩno yakwa ĩtagwo Eliaza. Ngai akĩmwĩra ĩhĩ, mwana wa mũthimo waku ũcio nĩwe ũgakũgaya, na nĩ ũkagĩa na njiarwa nyingĩ. Mũhari wa 16 wa Kĩambĩrĩria 15, Iburahĩmu agĩĩtĩkia ciugo icio erirwo nĩ Ngai. Ngai akĩona gwĩtĩkia kũu to gwĩtĩkia oro ũguo, nĩ gwĩtĩkia kũrĩa kwama, akĩmũtua mũndũ mũthingu. Genesis 15:6. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkuona wa Iburahĩmu nĩ atĩ Iburahĩmu arĩ mũndũ mũtugani. Arĩ mũndũ mũtugani. Kĩambĩrĩria 18, Iburahĩmu arĩ o kũu riũa rĩarĩte mũno, akĩona andũ mekũhĩtũkĩra hau kĩhingo-inĩ kĩa gwaka mũciĩ, akiuga ĩhĩ, agĩteng'era akĩmera, andũ aya tigai kũhĩtũka, ũkai mũingĩre gũkũ. Kĩrĩkanĩro gĩkoigaga mathambirie magũrũ, akĩra mũtumia athondeka mĩgate, nake agĩthĩnja karĩa kororo, makĩrĩa makĩhũna. Mahũna nĩguo moririe atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ kana. Na Sara yaiguire ũhoro ũcio kĩario rĩ, agĩtheka, no rĩrĩa oririo rĩ, akĩhiana nĩ ekwenda gũkana. Tũgathoma atĩrĩrĩ, Iburahĩmu arĩ mũndũ mũtugani. Maya nĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩruta nĩgetha rĩrĩ, gĩtũmi gĩkĩ gĩatuĩkire gwatuĩka atĩ Iburahĩmu nĩ mũrata wa Ngai rĩ, atuĩkire mũrata oro ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkuona nĩ ũndũ ũngegagia mũno wa Iburahĩmu rĩrĩa ngwĩciria ũhoro wake, wĩ Kĩambĩrĩria 22, na nĩngwenda gũthoma mĩhari ĩrĩ. Kĩambĩrĩria 22. Iburahĩmu nĩ aikarire mũno agĩkaheo mwana kuma mahinda marĩa rĩu nĩ Ngai atĩ nĩ akaheo mwana. Mwana ũcio nĩ Ithaka, na nĩ gwakinyire hĩndĩ ya kũheo mwana ũcio, nĩ tondũ na Iburahĩmu nĩ etĩkĩtie nĩ akaheo mwana ũcio, na Iburahĩmu nĩ agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ. Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũguo toguo tuona Kĩambĩrĩria 15:6, Ngai akĩmũtua mũndũ mũthingu. Na hĩndĩ ĩrĩa kana kau kanenehire, Kĩambĩrĩria 22, tũkona atĩ Ngai akĩenda gwĩkithia Iburahĩmu kĩgeranio.
akenda kumwikithia kigeranio akimwira mwana ucio wa mumwe waku wa mumwe ni ngwenda uthio mundutire igongona ria njino na Ibrahimu uguo no gwekire na ni gwakinyire hindi riria athire akihariria kigongona na akihariria ngo na akinyita mwana na akimuha na akimuigirira hau etereire amutheca na kahiu muraika wa Ngai akimwariria kiambiriria 22 muhari ucio wa 15 reke thome riria Ngai onire uguo akiaria ciugo ici nake muraika ucio wa Jehova ari o iguru agicoka agita Ibrahimu ihinda ria keri akiuga u Jehova ekuga atiri nindihitite ngegweta nie mwene ngoiga atiri ati tondu ni weka uguo waga kungiria muruguo o muruguo ucio wa mumweri kurathima no muhaka ngurathime. Bwana asifiwe. Ngai akirora Ibrahimu amenya ati ndari na mwana ungi wa mumwe tiga ucio na ni werekeire kuraga. Ngai akimwira tondu ni weka uguo weka waga kungiria. Bwana asifiwe. Mahinda maigana tugiragia nginya Ngai mathaa mauka kanitha undu umwe kwa jondu mareka ni ucio mathaa ma kanitha na riathani rieka na riugite wega muno ririkanaga muthenya wa thabatu Jumatatu wi wira wa keri wi wira wa gatatu wi wira wa kana wi mihango-ini wa gatano mihango-ini Saturday wi mihango-ini. Ngai akona ona muthenya wa Jumapili mundu ni ekuriganirwo athie na mbere na wira agikiuga ehe ririkanaga muthenya wa thabatu uamurage nigetha kuhagiriria Ngai waku ni undu umwe wikikite na wikuo o mahinda maria turakahira Ngai ni undu wa mbara iria mbere itu iria rehetwo na itanetio na king'uki giki gia corona hindi iria thirikari yugite ni twetikiria kanitha uhingurwo na kubangwo wega na mutaratara urumiriro wa thirikari mathaa matingioneka mauka nyumba-ini ya Ngai hihi na ciĩgwati ingĩ iria tutoe. Ngai akihiana ta makirio ni Ibrahimu no weke uguo ni undu wa uguo weka waga kungiria. Tugiragia gicunjĩ gia 10 tugiragia ciana citu ni mwageni agitio ni mekwendwo hihi hindi ya Palm Sunday hihi ya hindi ya Mothers Union hihi hindi ya kama na maundu mangi maingi ndugituhe mwiritu uria waku tukagiria ndugituhe mwanake uria waku tukagiria ndugituhe kiu kingi tukagiria. Ibrahimu Ngai akiuga tondu ndunangiria nanie gukurathima no muhaka ngurathime. Turathi tukiuragia atiriri wathire ate gugituika ati Ibrahimu no atuo murata wa Ngai tugithi tukionaga maundu maria ekire maria mangituma uguo hakiri uguo ri Ibrahimu na Jesu ri metanitio atia. Injiri ya Mathayo murango ucio wa mbere na muhari wa mbere iheanite uhoro wa guciarwo kwa Jesu na haria kumite ikiugaga atiriri Jesu muru wa Daudi na nimukuririkana mutumumu wa Batimayo hindi iria akayaga nigetha ahonio maitho aninirwo tumumu wake akayaga akiugaga atiriri akianagirira Jesu muru wa Daudi njiguira tha Jesu muru wa Daudi njiguira tha. Nayo Injiri ya Mathayo yambiririe na kuga Jesu muru wa Daudi muru wa Ibrahimu. Tukona atia Jesu we mwenyewe he handu hangikinya atuike ni egutuonia ati hena uhoro ucio worata tondu tureruta atia ati hindi ino ya corona turabatara o murata umwe tu uria wama. We only need a true friend. Turabatara o murata umwe uria wama. Jesu akiariria arutu ake thiini wa Injiri ya Johana 15 aragia uhoro wa muthabibu na honge na gikimera arutu ake nie muti ucio wa muthabibu na inyu mwi honge. Akiaria uhoro ucio agithii na mbere kwariria arutu ake akimera atiri murango ucio wa 15 muhari wa 13 wendo ungi nduri wonekana ta uyu ati mundu arute muoyo wake ni undu wa arata ake. Ucio warutire muoyo wake ni undu wa arata ake. John 15:13 ni Jesu agigithii na mbere akiheana condition ya urata wake akiuga atiriri inyue muri arata akwa mwatura mwathikagira uria ndimurutaga. Oguo ona muthenya wa umuthi othe uria ukwenda kwandikwo ati ni murata wa Jesu no nginya amathie kumenya ni atia Jesu ararutana tondu Jesu igite wega muno. Johana 15 mwari wa 14
ati muri arata akwa mwatura mwathikagira uge wakwa. Na nĩ mwega kũmenya atĩ gwathĩka ti kũhũthũ ũguo, gwathĩka ti kũhũthũ ũguo. Na thirikari tigehũthagĩra kĩa hinya, andũ matingĩathĩkaga. Na twerwo nĩ ministry ya health twathĩkĩre maũndũ marĩa mangĩtuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ, no tũrarega gwathĩka. Jesu agĩkiuga ũrĩa ũkwenda gũtuĩka mũrata wakwa athĩkĩre uge wakwa. Mũhari ũcio wa 15 rĩ, o Jesu akĩaria ũhoro ũcio wa ũrata rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, ndigũcoka kũmwĩta ndungata, ngũcoka kũmwĩta arata. Tondũ maũndũ marĩa mothe njiguĩte kuma kũrĩ Awa ũrĩa wĩ igũrũ, inyuĩ nĩ ndĩmũrutĩte. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩkĩmũrutĩte rĩ, nĩ maũndũ macio mũmathĩkĩre na mũtũũre mũmathĩkĩire, nĩgetha mũtũũre mũrĩ arata akwa. Nĩki? Tondũ nĩ amenyaga thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao rĩ, nĩ kũrĩ kinyaga hĩndĩ ĩkũmaritũhĩra mũno, nĩ kũrĩ ũkaga mbara nditũ mũno, ona nginya makoria tũkũruta hinya kũ wa kũrũa na mbara ĩno. Makĩrĩ arata ake rĩ, angĩaga kũmaigua nĩkĩ? Angĩaga gũtuĩka hinya wao atĩa? Nĩkĩ gĩkĩ gĩgũgĩtũma Jehoshaphat atuĩke atĩ nĩ egũkaĩra Ngai na akamwĩra atĩ ithuĩ rĩ, twĩ njiarwa cia Iburahĩmu mũrataguo? Endaga kũmũririkania. Ngai ũririkane hĩndĩ ĩrĩa Iburahĩmu atũraga gũkũ thĩ, ona bamĩrĩ yake ndũngĩetĩkĩririe atakwo nĩ mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa Isaka atarĩ mũciare ndũngĩetĩkĩrire mũndũ atuĩke no atonyerere bamĩrĩ ĩyo ya Iburahĩmu wage kwaria. Nĩ ũndũ rĩrĩ, Iburahĩmu ũkĩgĩa thĩna hĩndĩ ĩmwe na akĩra mũtumia wake moimagare tondũ kwarĩ na ng'aragu mathiĩ bũrũri wa Misiri. No makuhĩrĩria Iburahĩmu akĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũkuona ũrĩa wĩ mũthaka, andũ arĩa kũrĩa mahota kũnjũraga nĩ ũndũ waku, na nĩgetha matikae kũnjũraga, twakinya kũrĩa tũiguithanĩirie atĩ ndĩriuga wĩ mũirĩtu witũ. Nake Sara agĩtĩkĩra. Etĩkĩra makinya kũrĩa, o ũguo Iburahĩmu eciragia kũngĩthiĩ noguo gwathire. Mũthamaki ethirwo akĩrwo atĩrĩrĩ, gũkũ kwĩ mũtumia ũkĩte mũthaka mũno na no atuĩke waku, nĩ agĩthiĩ akĩrehwo. Mũtumia wa Iburahĩmu agĩtuĩka tu wa Iburahĩmu rĩngĩ, agĩtunyanwo agĩtuĩka wa mũnene wa kũrĩa bũrũri wa Misiri. Ngai akĩmenya, amenya akĩrekereria kĩng'ũki, akĩrekereria kĩng'ũki kwĩ bũrũri ũcio wa Misiri. Nake rĩrĩa mũthamaki amenyire atĩ kĩng'ũki gĩkĩ kĩmakorete nĩ tondũ wa mũtumia wa Iburahĩmu, agĩĩta Iburahĩmu akĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire wee ũtũhenie atĩ ũyũ ti mũtumia waku, nĩ mũirĩtu wanyu? Iburahĩmu akĩmera, niĩ nĩ kuona ndonete nĩ mũkũnjũraga, yarĩ njĩra yakwa ya gwĩteithia. Jehoshafatu nĩ araririkania Ngai ũguo atĩ bamĩrĩ ya Iburahĩmu ndũngĩtĩkĩra yũkĩrĩrwo nũ kana ũũ, na wee wĩna hinya wa kũhota kũgiria ũndũ wothe ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩrĩire bamĩrĩ ĩyo ũrũe na thũ na ũhotane. Nĩkĩo akĩmũririkanagia atĩ wee wĩ mũrata wa Iburahĩmu ona kuma matukũ macio ma tene. Nĩ tũĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩng'ũki kĩrĩa gĩkuo gĩũkĩte bamĩrĩ-inĩ citũ, gĩgatwĩkĩra kĩeha, gĩgatwĩkĩra ruo, ona tũkoiga ta andũ acio a Juda, tũgwĩka atĩa? Thũ nĩguo yũkire na nĩguo yũkire na hinya, ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũrũa na thũ ĩno. Nĩ tũĩ biacara nĩ ihinyĩrĩrĩkĩire mũno, biacara ithiĩte ikĩgũaga, biacara ona nĩ ihingirwo, andũ nĩ mabutirwo mawĩra, andũ families ndigano nĩ cingĩhire mũno, ciĩtanĩtio na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa coronavirus. Ũteithio witũ ũngiuma kũ? No tũhũkire kwĩ mũrata witũ, mũrata ũmwe ũrĩa wa ma. Mũthuri ndegũteithia, mũtumia ndegũteithia, arata gũkũ thĩ matigũteithia gũtũteithia kũrũa na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa corona. No nĩ kũrĩ na ũmwe ũrĩa wĩna hinya. Jehoshafatu erire Ngai atĩrĩrĩ, ũhoti na hinya ci moko-inĩ maku. Ũhoti ũcio wĩna Mwathani Jesu, na Mwathani Jesu nowe mũrata ũrĩa ũngĩtuĩka mũrata witũ wa hakuhĩ, kũrĩ ũtukũ na kwĩ mũthenya, kwĩ heho na kũrĩ na ũrugarĩ, biacara citũ hĩndĩ ĩrĩa ciragwa, mũrata ũrĩa ũngĩrũgama na ithuĩ na ndatũtiganĩrie kana rĩ, no Mwathani Jesu. Wewe ũtagĩtuĩkĩte mũrata wa Mwathani Jesu, nĩ wega kũmenya ũguo. Na nĩgetha na ihinda rĩrĩ korona yũkĩte na ĩgatũhinyĩrĩria mũno, ĩgathĩnia thĩ yothe, ĩgathĩnia bamĩrĩ, ĩgathĩnia kanitha, ĩgathĩnia bũrũri, mũrata ũrĩa wa hakuhĩ no ũngĩtuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ, no Mwathani Jesu. Na kĩrĩa tũrabatara ti kĩngĩ, we only need a true friend. Tũrabatara o mũrata ũrĩa wa ma, ũrĩa ũmwĩhokeku, ũrĩa wĩna hinya na ũrĩa wĩna ũhoti, na ũrĩa twendete atĩ arutire mwĩrĩ wake kũrĩ arata ake. We wĩ mũrata wa Jesu. Mũrata wa Jesu nĩ ũrĩa ũkũmwĩtĩkia na mwĩtĩkie nama,
twina etikia aingi muno ihinda riri guku thi. We've got very many believers, but Jesus is not looking for believers. He is looking for true believers. Ararora mwitikia uria mwitikia wama. Riri rikire ihinda nie ndicokere, we wicokere, ucio ungi ecokere, tondu aria Jesu areta arata ake ni acio mamwitikitie nama na ti theru. Acio nio arata ake, na acio nio mekumukaira na ni ekuigua. Acio nio mekuhota kumwira ithe witu Ibrahimu ari murata waku. Umuthi ni tutuike arata a Jesu nigetha tumwire we niwe murata witu na ni uyu we murata witu. Ni undu wa mbara ino tukorete thu ino itu nene muno tutire na hinya wa kurwa nayo, no we niwe turehoka. Jehoshaphat arikiri na kuga atiriri, maitho maitu niwe macuthiriirie, na ithuĩ maitho maitu rekei macuthiririe murata witu uria utangitutiganiria nacio niwe Mwathani Jesu, nigetha turuire mbara ciothe to cia corona ona cia families. Kwina andu matari na thina munene ni undu wa corona, no mena mathina mangi mamarituhire muno na makaigua ni marituhirwo biu. Murata uria urabatarania nigetha kwehereria thina ucio, nigetha kuruirire mbara iyo ni murata Jesu, tondu ucio ndari mundu angitiganiria. Giai na witikio na kwihoka Mwathani Jesu. Rekei tumwitikie na tumwitikie nama, ni eguturuirira na ni egutuhotanira maundu-ini me mothe. Kei tuhoe. Nitugucokeria ngatho nyingi muno Mwathani ni tondu wa kwaria hamwe na ithuĩ. Hihi Mwathani riria ukurora na ukona umuthi ni wagiriru ni utwariria na uguo atwariria ohoro wa gugutua murata witu, tungikorwo Mwathani kwi maundu tugwika mareganite na ciugo cia Injili ya Johana 15 muhari ucio wa 14 ati aria mari arata aku Mwathani Jesu no aria mekuigua mugambo waku na kuwathikira, na ringi tukorwo tutikoretwo tugigwathikira tuiguire tha no turekere, na nigetha Mwathani tucokie ngwataniro hamwe nawe, nigetha utuike Ngai witu na utuike murata witu, na nigetha mbara ino nene uguo tukorete igatukora cikaro-ini igatukora kanitha-ini na bururi-ini. Ngai witu maitho maitu tukurorererie na andu a gwitikia na kwihoka Mwathani Jesu uturuirire ni tondu hinya na uhoti ci moko-ini maku. Ni tugwitikitie ni tukwihokete, tuika murata witu na reke na ithuĩ Mwathani tuigue ni tukwenda utuike murata witu, nigetha ugitara arata aku ni tutaranirie hamwe ithuĩ na family citu na andu aria tutainwo nao, na nigetha uturuirire makiria mahinda ma king'uki giki gia coronavirus. We niwe muhoko witu, niwe kirigiriro gitu, tura we murata witu, tuteithie gutuika murata waku, na nigetha toguo Jehoshaphat ahoire ati uririkane twi ciana na njiaro cia Ibrahimu murata guo, ona ithuĩ Mwathani tutuike arata aku, uturuirire na utuhotanire, twakirekereria moko-ini maku, turuirire na utuhotanire, na ni undu ndahoya uguo ritwa-ini riake Jesu Mwathani na muhonokia witu.